Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo Na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya Mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda. Na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe, kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya ĩkũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthirĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũthomangĩte nawe, nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli, nĩ tũthomete ibuku rĩa Sefania, na nĩ tũkinyĩte handũ tũka understand maũndũ merĩ matatũ, na tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda. No kaigua ũrĩa Sefania arĩtie tiguo Jeremia arĩtie, ũkaigua ũrĩa Danieli arĩtie tiguo ibuku rĩa Ethiteri rĩarĩtie. Mwathani arogocwo. Na tũkagĩa na ũũgĩ wa Ngai umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũgataũkwo nĩ maũndũ maigana ũna, na tũkagĩa na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩthoma na nĩ rĩgũthira, nĩ tũkũrĩrĩkia, no kiugo kĩa Ngai gĩtirĩkaga, tondũ no ũkore tũkĩingĩra na haha ningĩ tũgacoka o Sefania, tũgacoka o Sefania. Na ndakwĩrire nĩ ibuku rĩa chapter 3, no nĩ rĩrĩ reference nyingĩ mũno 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 mũno, na Ngai witũ no egũgĩtũteithia. Na tũtirĩ reference ona ĩmwe tuoete ya Sefania, na tũtikwamba kuoya, tondũ nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wona twarĩkia Sefania, na wendi wakwa nĩ tũrĩkie thikũ igĩrĩ iroka kana hihi cigana ũna, nĩgetha twambĩrĩrie ibuku rĩa Sefania, no nĩ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, nĩgetha twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, Mwathani arogocwo, tũgĩe na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Na nĩ kũmenya tũrenda kũmenya rĩrĩ, ũrutani wa mahinda marĩa tũrĩ ma ithirĩro, na tũmenye maũndũ marĩa mahithĩtwo makanitha-inĩ, tondũ makanitha-inĩ maingĩ kũhithĩtwo gĩkuũ, makanitha-inĩ maingĩ kũhithĩtwo maũndũ matangĩgocithia Ngai. Na nĩkuo ithuothe tũteng'eraga na tũkamĩta nyũmba ya ihoero. Ngĩmũthomithia ũhoro wa nyũngũ ya mũriũ wa mũnabii ũrĩa wa Elisha, akiuga nyũngũ ĩno itũ rĩ ĩihũrĩte gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria mũno na ũhoro ũcio rĩ, ndiecirĩtie hihi andũ nĩ mekũũnyita na njĩra ĩyo, no nĩ tũtaũkĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ndiagĩte comment ĩmwe kana igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kwambĩrĩria rĩ, kiumia rĩ, nĩ tũhoete na tũkaruta magongona maritũ mũno ma gwĩtigithũkania na mbara ciothe na ikuũ nyingĩ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, tũkeneana moko-inĩ ma Ngai. Na nĩ mũkũigua na nĩ mũkuona, no ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ arũgame na magũrũ make, tondũ mwene kũgetha nĩ ekũgetha. Mũhandi nĩ akenaga rĩrĩa onete mbembe ciake kana mboco ciake kana waru ciake nĩ ciakũra aciĩroreire, na agetha na iga ikũmbĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mũndũ kumĩrania ngoro na Ngai, nĩ mahinda ma mũndũ kwĩiguithania na Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ kumĩrania meciria na Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na kanitha, nĩ kwĩnyitithania na Ngai, tondũ kanitha nĩ ithahĩte, kanitha nĩ ithatĩte. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ kwĩna njukũ, kwĩna rũmena, kwĩna irumi, kwĩna njukũ, kwĩna rũthũro, kwĩna maũndũ matangĩgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe mataragocithia Ngai, kĩgongona kĩa Ngai gĩgathaha na gĩgathata. Nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, no kaigua mwarĩrie wa Sefania ũhoro wa mũthiro wa thĩ na ũhoro wa mahinda maya Araria ũguo arĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũgataũkwo Jeremia ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. Na Jeremia gatagatĩ-inĩ ka mwarĩrie wake ngĩkwĩra aragia ciugo nditũ mũno na ngerekano. Aragia te kũraihu no ndarĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mahinda marĩa arĩ kuo na thamaki arĩa atungataga e gatagatĩ-inĩ kao. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Sefania cigana na ũnjĩre ũnjĩre twĩ thĩinĩ wa Sefania cigana. Ndĩrona Naikuru kũratuĩka nĩ ĩranyitĩkana wega na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, no ĩgũthiĩ ĩtambĩte kahora kahora, na ũndũ wĩra wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩrutĩra ithuĩ na ithuĩ tũrute harĩa he haitũ, na nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ. Na andũ rĩ nĩ mara request gũcokera ihunjio nyingĩ, na nginya ngaheo date ya ihunjio imwe iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcokera, na ndiramenya tũgwĩka atĩa. Ta he kĩhunjio kĩretirio nĩ andũ 7, andũ different, andũ tofauti, na ũndũ ũcio ndĩrona ti ũndũ wa kawaida, na ndĩrakĩrekondi handũ. Mwathani arogocwo mũno. Na no nemwo nĩ gũcokera exactly ũrĩa ndarĩtie, no nĩ njũĩ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Roho wa Ngai akĩaria, harĩa ekĩrĩte gaturumo nĩ ekagĩra, harĩa ekĩrĩte koma nĩ ekagĩra. No nĩ ngwenda gũkũririkania kĩ YouTube-inĩ, ũguo ũngĩ search YouTube nĩ ndamenya nĩ igũthondekwo wega nĩgetha gũkamenyeka nĩ kwarĩ date fulani, mũthenya fulani, na ũndũ ũcio nĩ ũgũka wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marenda gũcokera mũno, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo rĩ, maũndũ mothe nĩ ndĩretĩkia nĩ mega kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa mũrequestĩte mũkorwo mũgĩthomithio, Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. No rĩrĩ, mahinda-inĩ maya tũrĩ rĩ, na mahinda marĩa tũraikara rĩ, nĩ mahinda ma ũgwati. Nĩ ũĩ ndũrabatara kuma roho-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ndũrabatara kuma roho-inĩ wa Ngai ndagĩka-inĩ ona ĩmwe, tondũ ũhoro wa rapture, na nĩ ndamwĩrĩte ũhoro wa rapture, nĩ tũkũingĩra hanini, tondũ nĩ wega wĩmenye na ũikarage wĩyũĩ. Ona rĩrĩa ũratua mahuti gĩcagi rĩ, ũikĩrie ng'ombe rĩ, ikara wĩ mũhonoku na wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa ũrakama rĩ, ikara wĩ mũhonoku na ũikare wĩiguĩte, tondũ ndũngĩmenya ihinda kana ithaa. Tondũ rĩrĩ, by the way, haha ũnyite mũno, ihinda rĩrĩ rĩgĩkinya rĩ, nĩ roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ ũgũkorwo ũkĩgĩrwo. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩ wega kwĩmenyerera, ũikare thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, ũikare ũtataganĩirie, nĩgetha hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Sefania 3, na nĩ tũthomete mũraini wa mbere na wa kerĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ, na nĩgetha twambĩrĩrie wega tondũ nĩ wiki njerũ na ndĩrenda tũnyite wega rĩ, rekei twambĩrĩrie verse 1 chapter 3, na tũiguanĩre hau, na tũnyitanĩre hau, na twĩtĩkanĩrie hau, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ kanitha ũyũ ndũrĩ ngarari tondũ nĩ kanitha wa Ngai, arabu ndũngĩndora ũru tondũ ndũranyona, na ndingĩkũrora ũru tondũ ndirakuona. Ũyũ nĩguo kanitha wa Ngai, nĩguo ndĩrakwĩrire, na nĩguo kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, kanitha ũrĩa andũ mataratĩanĩra maũthĩ, tondũ ndiramenya wĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ, ndiramenya ũmũthĩ, ndiramenya ũmũthĩ wĩkĩrĩte kĩ. Bwana asifiwe sana. George Mariga ndiramenya kana wĩkĩrĩte thuti kana wĩkĩrĩte t-shirt, ndiramenya kana Bwana asifiwe sana, ndiramenya. Liretimo ndiramenya kana wĩkĩrĩte skirt suit kana wĩkĩrĩte trouser suit. Ũguo kanitha ũyũ rĩ, haleluya, tondũ makanitha marĩa tũingĩraga na mĩrango rĩ, marĩa twandĩkĩirwo ũhoro wamo thĩinĩ wa Kohelethu 5 cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai rĩ, na ũkoragwo na makanitha maingĩ mandĩkĩte kaũndũ kau na gakangenia mũno tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. No macemaga marorete makoiga atĩ no ũyũ rĩ, nguo ĩno ĩkĩrĩte no ĩyo arĩ nayo Sunday. Ũyũ kaĩ atacenjagia kamũbuto agĩũka kanitha. Rĩu ĩno nĩyo Sunday best yake. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndiramenya Sunday best yaku nĩ ĩrĩkũ rĩrĩ tuimo. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya Irene Nyaga ĩkĩrĩte kĩ. Bwana asifiwe sana. Jane Mũhũthia ndiramenya wĩhumbĩte atĩa. Njoki Rahabu, Milika Gĩtaũ ndiramenya kana wĩkĩrĩte kitenge. Haleluya. Ũyũ ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, na nĩguo werirwo nĩ ũgũkorwo na hinya. Kanitha wa marigĩrĩrio andũ matiraũtaũkwo, na andũ no marahunjia atĩrĩ, naguo kanitha ũcio wa marigĩrĩrio rĩ nĩ ũgakorwo na hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria, na andũ matirataũkwo. Nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa marigĩrĩrio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkaigua wĩna wendo mũnene mũno wa gũteng'era Theophilus TV ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndiĩkũrora manyira tondũ nĩ wĩhumbĩte wega gũkĩra mũtumia wa bishop. Ndiĩkũrora manyira tondũ twana twaku nĩ smart gũkĩra Wairimũ na Beni. Bwana, kana ndũĩ kanitha gũkoragwo ũguo, ĩkoragwo ĩrĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ yagarũrũka yatuĩka ya fashion and design. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwene wĩra rĩ nĩwe ũramenya, na nĩwe ũrahũthia wĩra ũyũ, na nĩwe ũraũruta, na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo rĩ, ũrĩa wĩkĩrĩte niĩ ndiramenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩhota gũgũtĩĩra maũthĩ. Na haha ndiramenya atĩrĩrĩ, kana wĩ mũirũ kana wĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ona ndũramenya mwarĩ wa ithe wanyu ũcio ũgwĩtwo Waithĩra rĩ, na Josephine Wambui na Esther Karanja rĩ, na Samuel Oseria rĩ, na Stephen Mũguti, ndũramenya mahana atĩa. No mũcirikaga nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na kanitha mũrũmu ũhandĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kĩambĩrĩria gĩa kanitha wa marigĩrĩrio, na ndwĩthiĩ haraihu, ndwĩthiĩ haraihu, tondũ mwene wĩra ehĩkĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega mwĩ kanitha-inĩ ũyũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kanitha ũtekũrorwo ũru, kanitha ũtegũcukwo, kanitha ũtekuorotwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega, nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo no ũyũ wĩna hinya, tondũ andũ matiratĩanĩra maũthĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na andũ nĩ metigĩranaga, na andũ nĩ matĩanaga, na andũ rĩ nĩ manyitanagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio no tũkĩwarĩkia rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũndirikanirie ũhoro wa hĩndĩ tũragĩire na ihoya iritũ mũno, na njĩra nĩonete Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na gũgĩathĩkĩra mũno, na gũtaũkagwo nĩkĩo mahinda na mathaa. Tũkĩaria ũhoro wa ikuũ na njĩra nditũ na njĩra nene mũno, ũhoro wa ikuũ, na tũgĩtigithũkania nacio ithuĩ, na tũkĩrana nawe magongona mothe maraharĩrĩrio, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo, twĩtigithũkanĩtie namo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikuũ ciothe iraharĩrĩrio, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wacio, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3, na nĩgetha twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere, no nĩ tũthomete Sefania 2 tũkarĩkia, na kĩambĩrĩria gĩa Sefania 1 kamũraini ka 2, nĩgetha ngũririkanie rĩ, tondũ ndũkae gũte raini rĩ, yoigaga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Ũguo ĩraria ũhoro wa mũthiro wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Sefania 3, tũingĩre kamũraini ka mbere, twambĩrĩrie na tũthome harĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 38, ũguo mũndũ ũcio akĩigwo hau, Jesu Kristo ndarĩ mũciare, no Jesu nĩ ahĩtũkĩire hau na akĩũria mũndũ ũcio, nĩ ũkwenda kũhonio ũthere? Akĩambĩrĩria ng'ano ta iria tũkoragwo nacio, nĩ ũkwenda kũhonio ũthere? Mũndũ ũyũ handũ haha rĩ, njikarĩte ho mĩaka mĩingĩ, ndĩhoĩ mũno, ndĩhoĩ mũno, ta tiga ũhoro mwanake ũyũ wa ngoroha. Bwana asifiwe sana. Wa ngoro haha. Mũraika ũrĩa ũikũrũkaga akũinjuga maĩ makagĩa na ũhoti nĩmenyaga ithaa rĩrĩa okaga. No niĩ ndionaga mũndũ wa kũnjoya njikie maĩ-inĩ rĩrĩa moinjugĩka nĩgetha hote kũhona na thirwo nĩ wonje ũyũ. Jesu akĩona ũyũ itangĩmuohora na nĩndĩmũkuhĩrĩirie rĩ, egũtinda hau na ng'ano. Ng'ano icio nĩcio tũkoragwo nacio. Nĩ niĩ ndakĩte kanitha mũna, nĩ niĩ ndaheanĩte kĩwanja gĩa kanitha, na nĩ ũgwati tondũ thikũ ici mũndũ araheana kĩwanja gĩa kanitha, kanitha wakwo atuĩke chairman na mũtumia wake atuĩke treasurer na kĩmwana gĩake gĩtuĩke chairman wa youth. Kwĩna thĩna ĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ maraheana na ngoro theru na meciria matheru matarĩ na ũndũ ũngĩ metigĩirie. Bwana asifiwe sana. Na angĩ makenda makanitha macio mandĩkwo marĩtwa mao metanagio nao. Handũ ha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre ho kanitha-inĩ ũcio, rĩtũraga rĩtwa rĩa mũndũ. Ũguo nĩ kĩgongona kĩohe gĩtanĩtio na mũndũ. Kanitha wa Ngai nĩ kanitha wa Ngai, na kanitha wa Ngai nĩ mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndacererwo, na nĩ ndacererwo ti hanini nĩ mũno, nĩ ndacererwo o ndagĩka ciĩhinga ndagĩka 34. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ gũcererwo ti gũgĩtĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ wa producer witũ Kuria mena na Hassan nĩ mekwambĩrĩirie kũ repeat ihunjio imwe citũ, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No rĩu ndĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na harĩa nyuma nyuma mĩhang'o-inĩ yaku, na ngũhang'ĩire biũ. Mwathani arogocwo. Ndacererwo kanitha-inĩ njetha-inĩ, nĩkuo twatinda, na tuma na mawĩra maritũ marĩa Ngai witũ atũhete. No nĩ wega nĩ tondũ harĩa twakinyia nĩ tũkarĩkĩrĩria rũciũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndinacererwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, na ndiuma ha Wacira, ona tũtionanĩte na Wacira. Ndakwĩra ndatinda njetha-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ watinda ũtũmenyereire na watinda ũhotanĩire. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũheanĩte nĩ wĩra mũingĩ, aruti wĩra nĩ wanyinyi. Arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wanyinyi. Mwĩto nĩ mũingĩ, wĩra nĩ mũingĩ, magetha nĩ maingĩ, no agethi nĩ anyinyi. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twetereire kũigua kuma kũrĩ Ngai mũtũũra muoyo. Twetereire kũigua mũgambo waku. Twetereire ũtũrute na ũtũthomithie Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye nĩ mahinda marĩa tũratũũra na mahinda marĩa tũrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wa igũrũ, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Wĩra ũyũ nĩwe ũũnengeranĩte moko-inĩ makwa, no Ngai nĩ ndahoya kũnyihio mũno, kwĩnyihia mũno, na ndahoya gũkũrũmbũiya mũno na gũkũrongoria mũno, na gũkwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cikaro iria ciothe Ngai kĩgongona kĩa ma ngoretwo ngĩthiĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta. Nĩ ũkoretwo ũkĩhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthiũrũrũko ũrĩa ndathiũrũrũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno no wanjĩhokera, ona gwakinyanĩra no ndacererwo Mwathani, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũnyitanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa wĩra waku. Hotithia na ũhe hinya, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũĩrĩra mbara ciothe Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maũndũ marĩa tũkwaria na marĩa tũkuga, reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Wĩhokeku wothe nĩ waku Ngai, na thayũ nĩ waku Mũthamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata. Mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ nĩ maranjĩra ta Josephine Wanja matikũnoticĩte nĩ repeat, na angĩ makĩnjĩra nĩ makũroretwo wega nĩ Mr. Kuria na Hassan Na Ngai akĩmarathime. Nĩ ndona nĩ mũgũceketwo wega na Ngai amũrathime. Na tondũ ndĩho na ndirĩ handũ haratura rĩ, ndagĩka icio ngũikarĩra haha rĩ, kũrĩ o mũgambo tũkwaria, kũrĩ o kiugo tũkuga, na handũ ha ndware nĩ kwaga gũikarĩra haha ti kaba ingĩikarĩire ndagĩka nyinyi ngĩhingie uge wa Mwathani, tondũ wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai na no nginya tũũrutage na ngoro theru na meciria matheru. We kũrĩa watinda watinda atĩa? Tũcoke na thutha hanini. Watinda atĩa? Mwathani arogocwo. Nĩ ũmenyereire ũira waku ndũkae kũiywo nĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona-inĩ o gĩkĩ rĩ, nĩ ũmenyereire ciana ciaku itikae kũiywo na itikae kũra. Githĩ mũtikĩrĩ prepared inyuĩ? Githĩ ndiamwĩrire ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru na ngĩmwĩra mĩeri ĩno nĩyo ciana ciũraga, na ngĩmũtarĩria maũndũ merĩ matatũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngiuga ndũiguĩte? Nĩ atĩa ũngiuga ndwĩrĩtwo? Mwathani arogocwo. Hitha ciana ciaku na ũthiĩ na mbere na gũcihitha na gũcimenyerera, na ciĩrwo rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kũheo lift. Bwana asifiwe. Tondũ tuoima haha ũhoro-inĩ wa ciana, gũkwambĩrĩria kũra andũ arĩa mataiguaga, andũ arĩa marĩ mawathe na mahithũrio kũrĩa mahithĩtwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwaragia ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia, na nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda mena thĩna mũingĩ. Ũririkane 2022 nĩ kũraharĩrĩrio ithurano, nĩ kũraharĩrĩrio kambĩni, kũrĩ andũ marenda itĩ, kũrĩ andũ marenda ũnene. Ũguo maũndũ no maingĩ marĩa tũgũkĩona na tũgũkĩigua, no nĩ tũkũhoera bũrũri, nĩ tũkũririkana ciana citũ, tũririkane anake aitũ na airĩtu aitũ, atumia aitũ na athuri aitũ, tũmaririkane nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na mũthiĩ na mbere na kũmenyerera ciana, tondũ Caitani nĩ ehĩtĩte, no nake Ngai witũ nĩ atoranĩtie. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6. Ezekieli 6. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, roria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli ũcirathĩre ũhoro. Uge atĩrĩ, korwo twĩ kanitha-inĩ hau ingĩamwĩra muge, ĩ inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩarĩirie irĩma na ithũngũri, ona cianda iria harũrũku na ituamba, agaciĩra ũũ atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ mwene rĩ, nĩngamũconorithia, nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore, namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru nĩngamatharia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Ndona Lucy Kabugi nĩoiga ĩ nĩetĩkia, na nĩguo ingĩamwĩra korwo twĩ kanitha ingĩamwĩra muge ĩ Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ Ezekieli 6, na namba cia hau kĩanda rĩ nĩ 967. Nĩndona George Kĩarie nĩ acereirwo nĩ gũtwandĩkĩra. Ezekiel chapter 6 verse 1. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, ĩ mũrũ wa mũndũ, roria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli ũcirathĩre ũhoro. Nĩguo uge atĩrĩ, inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩarĩirie irĩma na ithũngũri, o na cianda iria hurũrũku, na ituamba agaciĩra ũũ, atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ mwene-rĩ, nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore, namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru nĩngamatharia. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kana nĩgetha tũnyitithanie. Nacio igongona cianyu nĩigatirikwo ikire ihoru, o nacio ngai cianyu cia mũhianano ya kũhoywo ya kũhoya riũa ciunangwo, nao andũ anyu arĩa moragĩtwo ndĩmaikie o hau mbere ya mĩhianano yanyu ya kũhoywo. Reke tuongerere ga gatano nĩgetha ũnyite ũhoro wa cimba. Nĩngaikia cimba cia ciana cia Isiraeli o hau mbere ya mĩhianano yacio ya kũhoywo, o namo mahĩndĩ manyu ndĩmahurunje ndwere-inĩ ciothe cia igongona cianyu. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mothe marutĩirwo rungu rwa iria nĩ mathatu na nĩ matirikĩtwo nĩ Jehova. Na rĩu nĩ wega tondũ nĩ maũndũ megũkĩoneka nenda-inĩ, gũtigũtuĩka nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri umire namo, ona nithomire o tawe. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ twarĩtie, nĩ ũndũ ũpiripĩtwo hau kabere, na ũgatarĩria ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũhithĩtwo ndundu. No ta thikĩrĩria ngwĩre, thutha wa magongona maya ma ciana gũthata, tondũ nĩ megũthata maingĩ mũno, tondũ wa ihoya rĩrĩa tũhoete niĩ nawe, kũrĩ o mbu ĩkugwo, kũrĩ o mbugĩrĩrio ĩkũiguo, tondũ ene kũruta magongona maya matinakinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire kwa ngoma. O ũguo marendaga kũhurunja mahĩndĩ ma ciana ciene, o ũguo marendaga gwĩka maũndũ marĩ magigi, megwĩkwo nja-inĩ ciao, megwĩkwo mĩciĩ-inĩ yao makĩyonagĩra. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na ũrĩa njaragia ũhoro wake, ke ndutage wĩra wakwa ndĩ nyiki, tondũ ngĩhota kũrutĩra mũndũ ũngĩ. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na ti ngai cia Baali, na ti ngai cia mĩhianano, na ti ngai ciĩ ũiru, na ti ngai ciĩ njukũ, na ti ngai ciĩ rũmena. Nĩ Ngai wĩ tha, Ngai ũhonokanagia, Ngai ũriũkanagia, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Nĩ tũregete na ciana citũ biũ, itikũrutwo magongona kwa ngoma. Andũ makĩenda kwĩhũnia, na andũ makĩenda gwĩtongia, na andũ makĩenda gũikarĩra itĩ iria maretha. Mwathani arogocwo. Okorwo ũretha gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda na thakame ya mwana wene, nĩ waku ũgũkua, toa wako. Okorwo ũretha gĩtĩ gĩa chairman wa kĩama kĩanyu na gũita thakame, Ngai nĩ aguũrĩtie na nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na tũgetĩkia Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Ndũgecirie magongona marĩa mararutwo mwaka ũyũ atĩ nĩ ma mwaka ũyũ, makoragwo mena target na he harĩa maceteirwo. Ũkonaga maũndũ magĩthiĩ nyũĩ, no nĩ kũrĩ thakame ĩitĩkĩte. No kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũkũhotanĩra ciana citũ, Ngai ũgũthara ciana citũ, ciana citũ citiĩrutĩka magongona kwa ngoma. Na iria ciũrĩte cioneke. Na ndamwĩrĩire o haha na ngwĩciria ingĩ anyu nĩ mwakĩiguire. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai mũthingu na Ngai mũtheru na Ngai ũtarĩ ũhinga na Ngai wahoywo ũcokagia mahoya. Nĩ nyuma na andũ aingĩ mũno ũmũthĩ itũra rĩa Njatha-inĩ na nĩ harĩ atumia erĩ mekũrehete ciana na twaria nao tondũ mena ciana cionje na twamahoera mũno na twetĩkia Ngai tondũ wĩra ũrĩa Caitani arabangĩra andũ a Ngai ariũ na arĩ ithe witũ nĩ wĩra mũritũ no we ndũgũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai na nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndigũkinyĩrĩka, ciana ciakwa itigũkinyĩrĩka, ona cia arĩa tũrarutithania wĩra nao itigũkinyĩrĩka, ona arĩa tũrĩ nao YouTube-inĩ na fan page-inĩ na Theophilus TV kamũira ĩgũgĩcoka itigũkinyĩrĩka. Twĩna hinya na wathani wa gũthũkangia tageti ciothe cia ngoma na ndũkagĩo nĩ guoya. Mwene rũhiũ rwa njora nĩekũrũcomorithia na nĩ rũkũgera ngero. Twĩna hinya wa gũthatia mĩbango yothe ya ndaimono. Twĩna hinya wa gũthatia magongona mothe ma Caitani. Twĩna hinya wa gũthatia magongona mothe ma hoi mĩhianano tondũ we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, na twĩna hinya wa gwĩka maũndũ macio. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyararaga kana mũndũ ũrĩa ũkũiraga. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩkaga matharau kana mũndũ ũrĩa ũgũconoraga. Makio nĩ kana Ngai waku nĩ akũiguaga na kana nĩ agũthikagĩrĩria. Waya gũkorwo nĩ ũmenagwo nĩ mwana ũcio waku, waga gũkorwo nĩ ũmenagwo nĩ maũndũ matiganĩte, no makio makio nĩ kana Ngai waku nĩ akũiguaga. Bwana asifiwe sana. Thĩna mũingĩ na ruo rũingĩ rũtigũtũkora ithuĩ rwa ciana citũ, rũgũcoka kũrĩa rumĩte na kũrĩa ene ruo na kũrĩa aruti magongona maya ma ndaimono. Mwathani arogocwo. Tiũĩ kana nĩ waigua ũhoro ũcio. Ta reke njokere rĩngĩ Ezekieli 6 nyambĩrĩrie 1 nginya hau ndakinyia na ũthiĩ kahora ũthikĩrĩirie. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, roria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli ũcirathĩre ũhoro. Uge atĩrĩ, inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩarĩirie irĩma na ithũngũri ona cianda iria harũrũku na ituamba agaciĩra ũũ, atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ mwene-rĩ, nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore, namo matĩri manyu ma kũndũ gũtwagĩru nĩngamatharia. Mwathani arogocwo mũno. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩragũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩgakwĩra ũrathĩre Mũisiraeli ũyũ, na Mũisiraeli nĩ mwana ũcio waku, Mũisiraeli nĩ mũthuri ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũgitĩra ciana citũ, na nĩkĩo ndakwĩra ũmenyerere mwana waku. Na tondũ magongona ma andũ aya nĩmegũtirikwo na nĩmekũharagana, ariũ na arĩ ithe witũ nĩgũgũkorwo na mbugĩrĩrio nene. Magongona ma gwa Caitani matomithĩtio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, matirikĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thayũ na gĩkeno ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ciana citũ ciĩ mathukuru Ngai ũcihithe. Ciana citũ ciĩ makolenji Ngai ũcihithe. Ciana citũ ciĩ mĩciĩ Ngai ũcigitĩre na ũcimenyerere. Na gũtirĩ mwana ũkũraga maitho-inĩ ma mũciari, ũguo mwana nĩ mwana, e waku nĩ mwana, mũhoere ũmũgitĩrithie na wĩtĩkie nĩ tũkũratha tũraratha, nĩ kwaria tũraria mũgambo ũyũ nĩgetha ũgitĩrithie ciana citũ itiĩkinyĩrĩka ũũru-inĩ wothe wa ndaimono, citiĩkinyĩrĩka mĩbango-inĩ yothe ya Caitani, ciana citũ itiĩkinyĩrĩka, Mwathani arogocwo mũno, na itikuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na iria ciũrĩte nĩ twaciĩtia, ndaciĩtia icoke mĩciĩ kwao. Mwathani arogocwo, icoke mĩciĩ kwao tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na tũtiregũmĩra Caitani tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, no kwaria na kuga ciana icio ciũrĩte na ikahithwo rĩ, nĩ icoke kwao mĩciĩ. Ciana icio iharĩrĩirwo kũgerwo ngero nĩ ndaimono rĩ, gũthũkio meciria, kũheo ndawa cia kũrebio maũndũ moru, nĩ icoke mĩciĩ kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No mũgambo tu ũrabatarania rĩera-inĩ wa kũrathĩra Isiraeli. Na twarema Ngai ndekũigua thĩna gũtũcomorithĩria rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekũigua thĩna gũcomora rũhiũ rwake njora, na rwĩgũcomoka njora tiga rũrĩa rwarũgamirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi na igongona, na nĩngũthomeirie ũhoro ũcio. Daudi arutire igongona rĩgĩtĩkĩrĩka, ona mũraika arũgamĩte mbere ya Ngai anyitĩte rũhiũ ũguo erekeire kũgera thĩ ngero, akĩrũcokia akĩrwo tiga nĩ kũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũthomete maũndũ macio mũno. Ngenda gũkwĩra ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ Caitani na mbara ciothe iharĩrĩirio nĩ ndaimono, twĩna hinya wa gũcirũgamia na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ ciĩ mathukuru nĩ ngitĩre na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ciana citũ ciĩ mawĩra-inĩ nĩ ngitĩre na thakame ya Jesu Kristo. Na iria ciũrĩte twaciĩtie icokerere andũ ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigĩtie hanini ningĩ twanjĩrĩrie kuona TV-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ atĩ mũndũ ũyũ ndaragia na nĩ arorire. Ũguo mũndũ ũngĩona mũndũ wĩkĩrĩte nguo ta ici ahũre namba ĩno, nao ndaragia na ndaiguaga, na andũ mageciria no maũndũ ma kawaida, lakini silo jambo la kawaida. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ na magongona marutagwo kwa ngoma tũbatiĩ kũharagania, marutagĩrwo ciana citũ ciĩ mathukuru, marutagĩrwo ciana citũ ciĩ mawĩra-inĩ, marutagĩrwo ciana citũ ciĩ primary, secondary, ciĩ university, tondũ ũhoi wa ngoma thĩinĩ wa mathukuru-inĩ ma college na university ũkoragwo wĩ 67%, ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, ũkoragwo wĩrĩtie igũrũ mũno. Ngai witũ no atũiguĩrĩire tha, na Ngai witũ no atũhonokeirie ciana citũ irĩ mathukuru. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ ngatho tũracokia twĩ harĩa tũrĩ, nĩ tondũ Ngai witũ ndakoretwo atũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ ngatho tũracokia, tũkera Ngai nĩ thengio. Ngai witũ ndakoretwo atũtiganĩirie ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna, kũrĩ maũndũ mangĩ maritũ Ngai egũtũguũrĩria. Na wona atũguũrĩria tutasema. Njĩragwo nĩ andũ ndikarie mũno, nĩ nganagio, reke ngwĩre, lakini mimi nikinyamaza sasa, alafu ndoraga ũndũ ũrĩa mũnene ndigĩtie thĩinĩ wa thĩ. Ngona no kwaria njĩre andũ ũhoro wa igũrũ na ndĩmere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanamakio nĩ ũndũ. Na angĩkorwo ndaga kwaria ũhoro ũcio nĩ ũkũndura na thĩinĩ kaba ngwĩrĩte. Angĩkorwo ndahithũrĩrio ũndũ nĩ Ngai ndibatiĩ gũkwĩra ngũkĩra ũ. Si nikwambie? Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia 2. Na wakinya ho uge amen. Taingĩra Isaia 2 kamũraini ga 5. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩgũkorwo we nĩwatiganire na andũ aku, o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩmatumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Reke ngwĩre, ona Gĩkũyũ kĩanyu nĩ kĩarogire mũno. Matũrĩte marogete andũ ta Afilisti. Ndũkorie ũhoro ũyũ ũroima nakũ nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ ndĩ Isaia 2 kamũraini ga 5. Na namba cia magũrũ-inĩ rĩ. No Isaia 2 kamũraini ga 5. Nĩ 8 oh 8:17. Aya maitho makwa matirakiona wega. Nguona ta tarĩ 8:07 nĩ George Kelly. Kweli nĩ 8:17. 8:09 nĩ yume ĩrĩkũ? Oh. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Rĩrĩa ndamenyire nĩ ũtheri wa Jehova ũmũrĩkagĩra ti wa mũndũ, na ti toci ĩrĩa ĩthiraga betiri, na ti thitima iria ciũraga, noguo ndaninire guoya meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa. Na ndamenya ndĩ thĩinĩ wa Mũisiraeli ũyũ ũrerwo athiage amũrĩkĩirwo nĩ Jehova, noguo ngĩtiga thĩna na ũtige kĩeha. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩgũkorwo we nĩwatiganire na andũ aku, o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩmatumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Ciana ici ciendagio no andũ ao. Ciana ici ciendagio no arata. Tondũ arata andũ nĩmaingĩririe ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ithuĩ andũ arĩa tũrĩ a nyũmba ya Isiraeli, rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ Ngai. Tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ Ngai. Tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tondũ twaga kũmũrĩkĩrwo nĩ Ngai, thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Thĩ ĩno ĩiyũire mĩtangĩko na thĩna. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Watiganire na andũ aku arĩa mwarĩ a mwĩto ũmwe, arĩa mwatungataga Ngai nao, ũkĩingĩrana na Afilisti. Ũkĩingĩrana na Afilisti arĩa maragũraga. Ũgĩtukana na andũ ageni. Magĩkuonia ũrĩa magongona marutagwo mohoi wa mĩhianano ma kũragũra. Rĩu we nĩwe ũtũmagwo ũgethe ciana ciene thukuru na ũgaciye thukuru. Rĩu we nĩwe ũtũmagwo cioherie njĩra-inĩ, we nĩwe ũtũmagwo cihe lift. Tondũ nĩwatiganire na andũ anyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai athiage atũmũrĩkĩire na ndũgetigĩre. Wamenya nĩ ũmũrĩkĩirwo nĩ Ngai, rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Na nĩ ũĩ Ngai akũmũrĩkagĩra nginya kũrĩ ũtheri, Ngai akũmũrĩkagĩra nginya kũrĩ nduma. Mwathani arogocwo. Ngai akũmũrĩkagĩra kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Tondũ rĩ hĩndĩ ũtangĩnyitio nĩ mĩtego ya ndaimono. Ũguo makinya maku mathagwo nĩ Ngai. Mũthiĩre waku wathagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkorie maũndũ maya maingĩhĩte ũguo nĩkĩ nĩ andũ matiganĩte na njĩra cia ũngai. Maũndũ mangĩ ona ũngĩmenya your sister ekaga kana your brother ekaga nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩmenya nĩwe ũtũmagwo akoragane nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩmenya nĩwe ũtũmagwo agaite ta tharũĩ nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩmenya nĩwe ũneagwo rũhĩa aite njohi nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tarĩ ũraita njohi ũyũ. Ũngĩmenya atĩ nĩwe ũheagwo kahinda arutane kĩrĩra nena mĩaka 21 na nuthu nĩ kũmaka ũngĩmaka. No ithuĩ rekei tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Tondũ ũtheri ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũtiganĩria. Ũtheri ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũtegũtũmũrĩkĩra. Ũtheri ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũtegũtwarana na ithuĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ĩtĩkĩra ũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai. Na Ngai ũyũ akũmũrĩkĩra guoya nĩ ũgũthira. Tondũ ũtheri wa Ngai ndũrĩ guoya. Ũtheri wa Ngai ndũmakanagia na ndũthitũraga mũndũ. Ũtheri wa Ngai ũtigagĩrĩra mũndũ nĩ akinya, na nĩguo watongoragia Isiraeli. Na itu na gĩtugĩ kĩa mwaki gĩatũraga gĩtongoragia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ twĩrirĩriei, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ nyũmba ya Jakubu mahinda maya. Tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Tiga gũtigana na andũ anyu. Tiga gũtigana na kĩhumo gĩaku gĩa ũtungata wa Ngai mũtũra muoyo. Woyane na Afilisti. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro na magatũũra maragũragĩra andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩmatumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Tiga kũnyitana na Afilisti aya maragũraga. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai ciana ciaku ciĩ kũrĩa irĩ imũrĩkĩrwo nĩ Ngai. Mũirĩtu ũcio waku, mwanake ũcio waku e college amũrĩkĩrwo nĩ Ngai. E primary, e secondary, e university amũrĩkĩrwo nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa magongona marĩa mararutwo, agererio haha akamenya mũndũ ũyũ ũrangereria njĩra ĩno ti mwega, arenda gũthiĩ kũnduta sacrifice, arenda kũnjikia riko, akamũrĩkĩrwo nĩ Ngai ona kwĩ mũthenya aka divert na agacenjia direction. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũhotanĩre na amwĩke wega. Ĩtĩkĩra kũmũrĩkĩrwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra ciana ciaku imũrĩkĩrwo nĩ Ngai, tondũ nĩ igũtharwo gĩkuũ-inĩ, nĩ igũtharwo ũũru-inĩ, nĩ igũtharwo mbara-inĩ, na nĩ igũtharwo magongona-inĩ ma ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ igũtharwo magongona-inĩ ma ihiko cia atumia gwa atumia, Nĩ igũtharwo igongona-inĩ cia masturbation, nĩ igũtharwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, marĩ thukuru na marĩ kũrĩa kũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Ĩtĩkĩra kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na ũmwĩre, Mwathani, ũtheri waku nĩguo mbatarĩte, na ũtheri ũyũ nĩngwenda ũmũrĩkĩre ciana ciakwa naguo. Ona rĩrĩa maikio mĩtego-inĩ ũkamamũrĩkĩra na ũtheri waku, makoima mĩtego-inĩ ĩyo ya Caitani, makoima mĩtego-inĩ ĩyo ya ndaimono. Mwathani, ũtheri ũyũ waku nĩguo mbatarĩte niĩ, ũndongorie naguo. Ũtheri waku nĩguo mbatarĩte Mwathani, nĩgetha ũtwarane hamwe nani. Ũtheri waku nĩguo mbatarĩte Ngai wa igũrũ, nĩgetha ndikagerwo ngero nĩ arĩa mathingatanaga nani mũthenya na ũtukũ. Mbatarĩte ũtheri ũyũ waku Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa meciragia kũnina, matingĩnyona na matingĩnina. Mbatarĩte ũtheri ũyũ waku Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa meriragĩria ndĩ kaburi-inĩ, mone ndĩrĩ o muoyo ngĩhunjia injiri. Bwana asifiwe sana. Njetereire gũtongorio nĩ ũtheri ũyũ waku Mwathani, kũrĩa gwĩ gĩkuũ ũtheri ũyũ waragia muoyo, kũrĩa gwĩ thĩna ũtheri ũyũ waragia ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai mũrĩkĩra ciana citũ cikiumagara na ikĩhũndũka. Mũrĩkĩra atumia aitũ, mũrĩkĩra athuri aitũ, mũrĩkĩra andũ aitũ, ona andũ aitũ arĩa marĩ mawathe, Ngai mamũrĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na andũ arĩa marĩ mawathe makĩrutwo sacrifice, nĩ gũkoragwo na connection ya andũ arĩa me mũciĩ, o ũrĩa ona ciana icio gũkorwo na connection. Bwana asifiwe sana. No Saitani nĩ wa maheni. Saitani nĩ wa maheni. Na tondũ we nĩwe ũthurĩtwo wĩ Mũisiraeli, igua ũhoro ũrĩa ũrarathĩrwo, igua ihoya rĩrĩa ũrahoerwo na rĩrĩa ũrathaithanĩrĩrwo, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ke twambe tũheo rwĩmbo, nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere. Jehova kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu, ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. mendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekore mwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena nĩ komenti cianyu na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndona andũ marakĩandĩka inbox-inĩ yakwa na ngakĩgoca Ngai mũno, na ngumo na ũgoci icokerere Ngai. Nĩ ndatũmĩrwo nginya mbica cia ciana, nĩ ngũtũmĩirwo rĩngĩ, nĩ ndatũmĩrwo nginya mbica cia ciana iria ikĩũrĩte ikoneka. Bwana, na ndatũmĩrwo nginya ndĩti ya rĩrĩa ndaririe ũhoro ũcio. Ĩkamũkorwo mũigĩte ũhoro ũyũ ha, Ngai witũ amũrathime. No mwandĩki mũtũmi aranjĩra aigĩte tondũ ta mĩaka 7 ũguo mĩthiru, mweri wa 6 he mwana wa sister yake worire na ndarĩoneka. Mĩaka ta 6 ũguo mĩthiru, no ririo mweri wa 6 ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra, no ndagĩtaũkĩtwo na matiataũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Rĩu matimenya, na nĩmamwethete mũno, matimenyaga kana e muoyo kana ekũ. Na ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũgiaga andũ meciria mũno, na nĩ ũndũ ũthumbũraga andũ ngoro-inĩ ciao. Na ngakena ndona nĩ mũigaga maũndũ marĩa twaria na marĩa tuiga. Ngai amũrathime mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũtigetigĩre, mũtigetigĩre ona hanini. Nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na tũkũhoya tũtegwĩtigĩra. Tene tũtiataũkagwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, Na nĩ tũgũcoka tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana iria rĩu irorete gwĩka kĩgeranio kĩa form 4, tondũ ũkoraga thukuru nĩgetha ĩgĩe ngumo, he kana kanyitwo nĩ rimonia gegwĩkaga kĩgeranio gakua, ũkaigua yahĩtũkwo. Ngai arotũteithia. Ciana citũ iria irĩ mathukuru gũtirĩ ũru ũkũmakora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mekũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai, nĩ mekũmũrĩkĩrwo nĩ hinya wa Ngai, na nĩ mekũmũrĩkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na we wĩ mũiganu wa kwambararia moko maku na igũrũ uge nĩ ndarega. Kũrĩa ũtungatagĩra Ngai, ũtungataga Ngai atĩa? Kũrĩa wambararagĩria Ngai, wambararagĩria Ngai atĩa? Wambararagia Ngai atĩa? Ndũtige gwĩtigĩra, ndũtige kũmaka, ndwĩhoke Ngai na wĩhoke ũtheri ũyũ. Na nĩ gwĩtwo mũretwo, inyuĩ andũ a Isiraeli ũkai. Na nĩkĩo mũretana woro-inĩ, nĩgetha tũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Naguo ũtheri ũcio wa kũmũrĩkĩra, ĩtĩkĩra mũndũ ũngĩone ũtheri ũcio, tondũ ũtheri nĩ ũrabatarania mũtũrĩre-inĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na wetwo ũtheri-inĩ, tiga kũikara nduma-inĩ, tiga kwĩruta wĩcokie nduma-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩaku, na ũtorania wa mĩthemba yothe ũrĩa Ngai erekeirie igũrũ rĩaku nĩ ũkũwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, Isaia 2:5, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Ũtheri wa Jehova ndũngĩreka tũrutĩke magongona. Ũtheri wa Jehova ndũngĩreka tũkue, ona ndũkũreka ciana citũ ikue, tondũ nĩ ũtheri wa Jehova. Kũrĩa manyitagwo magaikio nĩ kũndũ nduma-inĩ, na angĩ magathecwo nginya cindano cia kũmagonia cia kũmathũkia nĩgetha merigwo. No ũtheri wa Jehova ndũramakio nĩ cindano icio. Ũtheri wa Jehova ndũramakio nĩ nyũmba icio ciĩ nduma nene, ta ĩrĩa ĩikĩtio Mikaya wa Imra. Mwathani arogocwo. Ũtheri wa Jehova ũgũkũmũrĩkĩra nginya wĩ hau ũrĩ ũnyitĩtwo mĩgwate. Ũthingithie mĩthingi ya nyũmba icio, ume kuo na ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 7, bũrũri wao nĩ ũiyũrĩtwo nĩ betha na thahabu, na mĩthithũ yao ndĩrĩ hingo ĩngĩthira. Ningĩ bũrũri wao ũkaiyũrwo nĩ mbarathi, na ngari ciao cia ita itingĩtarĩka. Gũtiramakania. Ta reke tũthome kamũraini ga 8. Ona ningĩ bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mĩhianano ya kũhoywo. O ũguo bũrũri watonga mũno na andũ maiya mũno, magĩa na indo mũno, magĩa na mbarathi cia ita, magĩa na manyũmba manene, magĩa na mĩgũnda mĩnene. Bwana asifiwe sana. Mĩhianano ya kũhoywo noguo ĩingĩhaga. Nao nĩ maturagia andũ makahoya indo iria matarutĩire, iria marutĩire wĩra na moko mao ene, o icio ciũmbĩtwo na ciara ciao. Mĩhianano ĩrĩa mũhoyaga mũmĩũmbĩte na ciara cianyu, mũthiaga mũkĩmĩhoyaga ũguo na njĩra mĩhianano. Ngai arotũteithia, tondũ mũmĩũmbĩte na ciara cianyu nĩ maandĩko. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Bũrũri ũiyũrĩtwo nĩ betha na thahabu, na mĩthithũ yao ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩthira. Ningĩ bũrũri wao ũkaiyũrwo nĩ mbarathi, na ngari ciao cia ita itangĩtarĩka. Ona ningĩ bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mĩhianano ya kũhoywo. Nao nĩ maturagia ndu makahoya indo iria marutĩire wĩra na moko mao ene, o icio ciũmbĩtwo na ciara ciao. Mĩhianano ĩyo ĩhoyagwo na moko Nĩ kũmbwo yũmbĩtwo na ciara cia andũ. Ngai arotũteithia. Ta reke tũingĩre kamũra-inĩ ga kenda. Nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta nĩ kũinamanio ainamanĩtio, na ũrĩa wĩ igweta akanyihio, nĩ ũndũ we ndũngĩmohera. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta nĩ kũinamanio ainamanĩtio. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ ngumo nĩ kũinamanio ainamanĩtio. Bwana asifiwe sana. Waga hinya ũkainamanio, we, na ũkaborwo tũrĩa tũnini wĩnatuo. Waga hinya mũgũnda waku ũgathiĩ wĩroreire. Waga hinya maũndũ maku magathatio, cira waku ũkahotomio. Nĩ kũinamanio, ũkainamanio ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta nĩ kũinamanio ainamanĩtio, tondũ atakĩrĩ mũndũ oi, atakĩũĩkaine. Haha kũinamanio ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũgwati. Na ũrĩa wĩ igweta akanyihio nĩ ũndũ we ndũngĩmohera, akanyihio nĩwe tondũ we ndũngĩmohera. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩra tha na Ngai arotũririkana. Ta reke ngwĩre harĩa ũgũtonya, ta reke ngwĩre harĩa ũgũikara thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga ikũmi. Tonya rwaro-inĩ rwa ihiga, wĩhithe rũkũngũ-inĩ, weherere kũguoyohanio, kĩguoyohanio kĩa Jehova, ona riri wa ũrĩa ekĩrĩirwo. Mũndũ wa maitho ma rũng'athio nĩ akanyihio, naguo mwĩono wa andũ nĩ kũinamanio ũkainamanio, na Jehova wiki nowe ũgatũgĩrio mũthenya ũcio. Mũndũ wa maitho ma rũng'athio nĩ andũ arĩa makũroraga ũguo, nginya ũkonaga mũndũ arakarire, nginya nĩ ambĩrĩirie kũinaina iromo nĩ ũrĩa arakarĩte, na arakũrora na ritho ũguo, ũkona mũndũ ũcio no akũmerie na ritho. Nĩ ritho rĩa rũng'athio, nĩ ekũinamanio ndagakũmakie. Bwana asifiwe sana. Na ekũinamanio biũ na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, na tũthaithanĩrĩre ciana citũ, tũthaithanĩrĩre ciana citũ iria irĩ mathukuru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa mathomaga makĩinũkaga, arĩa me boarding school, arĩa marĩ ma university, ona arĩa marĩ ma colleges. Bwana asifiwe sana. Igweta rĩrĩ ũrona andũ menarĩo magĩte igweta nĩ tondũ wa thakame cia ciana cia andũ arĩa athingu. Nĩ twarega, ciana citũ itigũkua na itikũra na itikũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na itikũnyitwo mĩgwate ya ũrĩu, itikũnyitwo mĩgwate ya ndawa cia kũrebia, na itikũnyitwo mĩgwate ya kũhithwo. Bwana asifiwe sana. Ciendio mabũrũri ma nanja. Tarĩu ciana no ciendio nyingĩ mũno nĩgetha igekwo ikarutwo sacrifices cia gwĩkwo ma experiment ma ndawa cia COVID. Atĩ woiga atĩa gĩthirĩ? Nĩ waigua weta ndatondoira? Ũguo ndoiga. Thikũ ici experiment itiĩkagwo na mbĩa kana thia, ciĩkagwo na andũ. Bwana asifiwe sana. Kĩonaga ciana ikĩũra igekĩrwo container-inĩ, ciendagio na kũu, gwĩkagwo ma experiment. Oi. Ũgĩ ũcio wanyu nĩ ũkũninwo, nĩ ũkũinamanio nĩ mwene hinya. Na ndũkanjũrie ndamenyeire kũ, tondũ nĩguo mwĩciũrie nyingĩ. Nĩ waigua? Ndikwenda kĩũria niĩ. Niĩ nĩ movie nderoreire ya The Transporter. Bwana asifiwe. Ngĩona ũrĩa ciana ciyagwo ũguo, na nĩ ndĩroragĩra movie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndĩroreire ĩngĩ ĩtagwo Karate Kid, ngĩona ũrĩa ciana ciĩkanagio. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ egũtũtoranĩria naguo nĩ mũnene, na thĩ ĩno ndĩgũikara ũrĩa ndaimono irenda, na ndĩgũikara ũrĩa andũ arĩa marĩ igweta marenda, ndĩgũikara ũrĩa athamaki a thĩ marenda, ĩgũikara ũrĩa mwene hinya arenda na ũrĩa hoi Ngai mekwenda. Nĩ inyuĩ mwĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ inyuĩ mwĩna hinya, nĩ inyuĩ mwĩna hinya na ũhoti. Na ta thikĩrĩria ngwĩre, magongona ona mothe maharĩrĩirio ũtukũ wa ũmũthĩ ma ciana matikũrutĩka, nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme na mĩgambo ĩno ndamĩikia rĩera-inĩ. Nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, kũrĩa ciana ihithagwo, kũrĩa cionje ihithagwo, ndarutũrũra ũru ũrĩa wothe ũrĩ kuo na ndanĩka andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wona magĩtwarithia marĩ njiroba, maratwarithia rĩ njiroba ya thakame. Wona magĩtwarithia ma Land Cruiser, ma Land Cruiser steering nĩ mũtwe wa mwana wa mũndũ. Wona makĩambatia furati ta nyũmba ya mĩcakwe, kau nĩ kairĩtu ka mũndũ. Ngai toro tũteithia. Ndarora movie nderoragĩra ndĩ mwanake, ndiagĩkũrire rĩu. Ngai witũ arotũteithia. Mũndũ mũgĩ no mũgĩ, we ndũngĩhotwo nĩ cira we. Bwana asifiwe sana. Ke twambe tũheo rwĩmbo, tũcoke tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Rwĩmbo karwagire kuri. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ angĩ gũkũ Gathoni aku na arata aku ũmere methare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Loti nĩethahire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai twahitha ciana citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũcitigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono tũgacitigithũkania na magongona mothe ma caitani tũgaciathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana citũ citigũkinyĩrĩka nĩ caitani ũruti-inĩ wa magongona ma ndaimono. Ici nĩ iteithĩtio na igatharwo ikuũ-inĩ nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ iganĩte ciana citũ iria irĩ mathukuru twacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mathukuru ma primary arĩa marĩ secondary twamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marĩ makollege na ma university twamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotanĩra ciana citũ Mwathani. Twacihanda kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twacihanda kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ciana citũ ci moko-inĩ maku. Nĩ ũtwarĩirie ũndũ ũyũ Mwathani wa ciana gũkorwo ikĩũra na ũndũ ũyũ ndũnathiũrũrũkio na ciumia ithatũ ũteyumĩrĩtie. Na ngĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku methagathage na mahande na marute Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, makĩigua na magĩathĩka. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ciana citũ itikũra ithuĩ, ci moko-inĩ maku. Ciana citũ ci moko-inĩ maku. Magongona mothe mararutwo kwa ngoma nĩmo twathatia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩmo tuokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhothete ciana citũ kĩgongona-inĩ Mwathani, ona tũgacirutĩra mahaki ma njino na magongona meruo. Tũgatigithũkania ciana citũ na ciana iria mathomaga nacio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, to ti ciana ciothe ciĩhokete Ngai, ti aciari othe mehokete mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ matukanĩte hamwe na ciana citũ. No we tondũ wĩ Ngai mũigua tha, tondũ wĩ Ngai mũtugi, mũrĩkĩra ciana citũ na ũtheri waku. Mũrĩkĩra ciana citũ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Twarana na ciana citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mathukuru marĩa ciana citũ ithomaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twamatheria na twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ ma principle metukanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, matigũkinyĩra ciana citũ. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ arimũ a kawaida metukanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, matigũkinyĩrĩra ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo mathukuru marĩa mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo ciana citũ irĩ, twatigithũkania ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano na mĩthingi ĩyo, tũiga ciana citũ nĩ njohore na nĩ ndathime, na ciĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ waku. Nĩ tũkenete nĩ kũguũria maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Nĩ tũkenete nĩ kuonania maũndũ marĩa wonanĩtie. Nĩ tũkenete nĩ kũhithũria maũndũ marĩa ũhithũrĩtie, marĩa tũhithũrĩirie tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ hinya waku, nĩ ũhotani waku. Ũyũ nĩ ũtugi waku Ngai kĩgongona kĩa moto tũtugĩte naguo. Nacio mbara ciothe rũa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watindania na ithuĩ Mwathani, na nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ ũkoretwo na ithuĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete maũndũ maingĩ, na nĩ tuonete ũhotani waku. Nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũgĩkwĩra ciana citũ ci moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana nyinyi ci moko-inĩ maku. Moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ, moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri na kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moko maku matiũĩ kũhurunja nĩ gũcokanĩria macokanagĩrĩria. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe ũhotani mũnene na tũĩ nĩwe hinya mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngwĩhoka o thakame. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ũguo nĩ wega tũmanĩrĩrie ariũ na arĩ ithe witũ, twĩre andũ maũndũ marĩa marĩ ho, na twĩre andũ moime methare, twĩre andũ ũru ũrĩa caitani aharĩrĩirie, tondũ twanahithwo ndundu, twanaga gũtaũkwo na twanaga kũmenya. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũra tũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova, tũkĩmenyaga kiugo kĩrĩa twathoma Ezekieli 6. Rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ mbara. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩtahotanaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Ũguo tiga kũmaka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra na gũkũririkania, hoera ciana ciaku na ũrege nacio. Bwana asifiwe sana. Ũrege nacio piu. Ciana cia ciana ciaku, tũcũcũ na tũguka, rega natuo biũ. Ciana icio rega nacio. Mwathani arogocwo. Na iria ciũrĩte nĩ igũcoka. Na arĩa mena ruo nĩ ciana ciao kũiywo kana kũũra, na ciethwo itironeka nĩ ikuoneka. Mwene ũhoti na mwene hinya nĩ egũtũma cioneke. Mũrigo wa ciana nĩguo uma mũnene ũmũthĩ, tondũ wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩrĩtwo, tondũ wa maithori marĩa maitĩtwo. Rĩngĩ ona nĩ ndoraga andũ arĩa mokĩte kũnyona ngaigua tha, ngaigua ruo ngoro-inĩ. Mũtumia ũcio okire na kana konju, anjĩra niĩ ndoka ũrathime mwana ũyũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtũrutĩte na nĩ ũtwĩrĩte, na ndikwenda gũikara ta mũndũ ũtaiguĩte, ndikwenda gũikara ta mũndũ ũtonete. Tera Ngai no wega. Na rekei ndĩmwĩre, Caitani ndatigithagĩria na ndanogaga. Ngai witũ e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kũrĩ andũ megũconorwo maũndũ-inĩ maya, kũrĩ andũ megũconorwo magongona-inĩ maya, na ũkũmaka mũno ũiguĩte magĩtanio na andũ ũtangĩciria, na andũ ũtangĩhota gũtaũkwo mareka ũguo nĩkĩ. No tondũ me igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, no nginya meke ũguo. Ũmũthĩ nĩ njiguĩte maũndũ makaingĩra mũtwe nginya na ngamaka na nganoga. Na ti kũnogio nĩ inyuĩ, nĩ kũnoga nĩ maũndũ marĩa ndĩraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ Jehova. Ũmũrĩkĩrwo nĩ Ngai, ũmũrĩkĩrwo nĩ Jehova, na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Ciana citũ ci kũrĩa irĩ cimũrĩkĩrwo nĩ Jehova. Mendo iria makomaga mamũrĩkĩrwo nĩ Jehova, tondũ maga kũnyitĩkana mathiĩ na magũrũ, caitani aikagia mwaki mathukuru-inĩ. Nĩ ngũririkana mĩaki yaingĩhĩte mathukuru-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio mũno na ngĩra andũ arahũkai tũhoe, tondũ ona mathukuru mothe makana mwaki makarigagwo nĩ atĩa ũroiga ũyũ, rĩu nĩ atĩa aroiga. Hakuhĩ njĩtwo ta Paũlũ atĩ ũyũ wa mũhuhu ekuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Noguo noguo gwaikarire. O andũ acio no nderire, nĩ ndamwĩrire ĩ nĩ tũgĩtũnganei Kawangware, twambararie moko maitũ na igũrũ tũhorie mĩaki ĩyo. Ĩngĩ ĩkoragwo ĩthugundĩirwo, ĩkoragwo ĩthugundĩirwo kũcimu gwa Caitani. Na ũgakoraga maratũmĩra kana kamwe. Gagaik, na ti kangĩ ona matikoragwo makĩmenya, maikagĩrio roho wa kũragana. Akambũrũrũka, akanyuo nĩ roho ũcio, akahana nyamũ ya gĩthaka. Akona ndĩrenda kuona andũ aya othe makuĩte. Tiwe, nĩ roho mũru aikagĩrio mwana ũcio. Ona korwo no ngorwo ndĩ jaji bũrũri-inĩ wa Kenya, mwana ta ũcio ndangĩamba gũthiĩ rehab, ona ndangĩamba gũthiĩ counseling, arenda deliverance. No nĩ tondũ wa kwĩrigwo gwitũ na kwaga kwĩmenya gwitũ na kwaga gũtaũkwo nĩ maũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ tũthiĩte tũhĩgĩte, nĩ tũrĩhoyagĩra meciria ma ciana citũ, na ũgatheria nginya meciria maku na thakame ya Jesu Kristo matikae kwatakwo nĩ ndaimono. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Rekei tũthiage, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Ngai amũtoranĩrie, Ngai amũrũĩrĩre, na Ngai andũĩrĩre. Ngai ahotanĩre na akũhotanĩre. Ngai anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha, na Ngai atwarane hamwe nawe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuma, tume kahora na Ngai amũtongorie. Thank you. Gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.